Mũthenya mwerũ wa mũmenya Jesũ. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tuoka mbere yaku mĩaraho ya ũmũthĩ. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtũgomanĩtie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ o getha tu tũke tũigue kiugo gĩaku na twakwo werũ na twĩkĩrwo hinya nĩgetha rĩrĩa tũgũtũra tũtũre twĩna gĩkeno ona thayũ waku. Twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, naguo roho waku mũtheru ũcangacange rumu ĩno nĩgetha tũitĩke kũrathimwo nĩwe na njĩra ya kũgegania, na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo ndahoya oro na ndacokia ngatho, amen. Nĩ tũikare thĩ. Ah, reke nyambĩrĩrie na kwĩgweta nĩ ũndũ wa andũ arĩa makĩrĩ ageni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Niĩ ndirĩ mũgeni, ah, ndĩ mũcirika wa kanitha ũyũ, thomaga district ya Jerusalem. Ah, thomaga district ya Jerusalem. Njĩtagwo Mĩrĩ Mwĩhaki wa Maina, na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ndĩrareha wega wake na ũtugi wake thĩinĩ wa mũtũrĩre wake wakwa tondũ nĩ anjĩkĩire maũndũ mega ona ma ũtugi. Nĩ ngwenda kuoya kanya gaka njokerie ũtongoria wa kanitha ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka ga kwaria kiugo kĩa Ngai, ah, thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũcoka njoe kanya gaka rĩngĩ njokerie mũtungatĩri Wilson Maina ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkĩria tunjarie kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩ kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa mũico wa mwaka wa 2024. Nĩ mahinda marĩa andũ makoragwo makĩoya stock nĩ ũndũ wa ũrĩa makoretwo magĩka maũndũ matiganĩte mwaka ũrĩa ũtigarĩte, mwaka ũcio ũhĩtũkĩte. Nĩ mahinda marĩa mũndũ acokagia maitho na thutha waingĩra December oro ũguo, na ũguo twaingĩra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ mahinda marĩa mũndũ acokagia maitho na thutha nĩgetha rĩu ũgakĩambĩrĩria kũrora ũrĩa mwaugĩte January. Mũciĩ kwanyu, mũciĩ nĩ mwacemanirie nginya na ciana, mũgĩcemania nginya na aciari, na nĩ mwaugire tũmaũndũ tũigana ũna atĩ mwaka ũyũ nĩ maũndũ macio tũgũkorwo tũgĩka, na rĩu nĩ mũgũcoka mũikare rĩngĩ mwambĩrĩrie kwĩyũria maũndũ marĩa twaugire rĩ nĩ mahingire, maũndũ marĩa twaugire rĩ tũtigarĩtie atĩa na atĩa, na rĩu tondũ matahingire rĩ magĩte kũhinga nĩkĩ. Rĩu ciũria ta icio nĩcio andũ makoragwo makĩũrania mahinda ta maya tũtanarũga mwaka. Ona kanitha no tũkoragwo tũkĩũrania ciũria ta icio. Ta rĩu niĩ nĩ ngoragwo thĩinĩ wa gĩkundi-inĩ kĩa Women's Guild, na koguo nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩyũria rĩrĩa twambĩrĩirie mwaka rĩ twarĩkanĩire atĩa, hau tũkinyĩte rĩ twĩkĩte atĩa, na rĩu ũrĩa tũtekĩte rĩ twagĩte gwĩka nĩkĩ, na rĩu kuma haha rĩ tũkũrora nakũ. Rĩu ciũria ta icio nĩcio cia kwĩyũria ihinda ta rĩrĩ, no tũgakĩoya kamweke gaka tũkauga kana nĩ gwĩkĩkĩte kana gũtiĩkĩkĩte. Nĩ wega gũcokagĩria Ngai ngatho mahinda marĩa oro mothe, ona angĩkorwo maũndũ macio wabangĩte gũtirathiĩ wega, tondũ rĩu kũrĩ na mahinda ma ũritũ. Itaramenya kana nĩ ũritũ kana nĩ ithuĩ ningĩ twambĩrĩirie nginya kũrwara. Nĩ ũĩ kũrĩ hĩndĩ tũngĩambĩrĩria kuga thĩna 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 nginya tũtuĩke thĩna, nginya rĩrĩa gũtauma thĩna kũgĩe kĩ kũgĩe thĩna, ĩ tondũ ũracemania na mũndũ bara yakwa na rĩu ũkĩmenye, my sister, kũmĩte rĩu nĩ kũritũhĩte mũno. O mũndũ o wothe noguo arauga. Rĩu niĩ ngarigwo atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndĩracoka ngaimĩra na gũkũ bara ngakĩona ngari njerũ no irauma, nyũmba no irambata, andũ no maikarĩte matherete, andũ no mararĩa wega, ndathiĩ mĩkawa no mĩiyũre. Rĩu niĩ ngakĩrigwo atĩrĩ, anga mũndũ agakiuga o hake, anga rĩu niĩ nĩ nyũmĩirwo, ĩ tiguo? Handũ ha gũkiugaga atĩrĩrĩ, atĩ rĩu maũndũ nĩ maritũ ithuothe, na ti ithuothe tũkĩritũhĩirwo. Andũ a Ngai nĩ andũ amwe na amwe maragĩka atĩa. Rĩu rĩ, nĩ wega tũikare thĩ tũcokerie Ngai ngatho kana nĩ kũrahotekeka kana gũtireka atĩ kana gũtirahotekeka. Na nĩ ũndũ wa ũhoro wa maũndũ ũrĩa maikarĩte, nĩkĩo ũmũthĩ gĩthomo gitũ gĩgũkorwo kĩrĩ base hau ha Ezekiel. Ezekiel arĩ kũrĩa Valley of Dry Bones. Valley ndiũĩ ĩtagwo atĩa na kĩrĩa ĩtagwo atĩa. Oh, mũkuru mũkuru wa mahĩndĩ momũ. Ezekiel arĩ kũrĩa mũkuru wa mahĩndĩ momũ. Kũu nĩkuo tũgwĩthomithia nakuo mũthenya wa ũmũthĩ. Njuge wa mbere, maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ andũ arĩa othe mendete mwathani. O ũrĩa wothe wekĩka, maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ andũ arĩa othe mendete na metĩkĩtie mwathani. Rĩu rũgano rũrũ nĩ rwa ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa manyitĩtwo mĩgwate magatwarwo kũrĩa bũrũri wa Babylon. Mambĩte magakĩremera Ngai, na rĩmwe nĩ ndirakira ngeyũria, kwahotekeka gũkorwo hihi nĩ Ngai tũremeire, nĩgetha gũkorwo atĩ maũndũ marĩa tũrona marĩ maritũ nĩ maratũkora. Kwahoteke no wega kwĩyũria ciũria, nĩgetha angĩkorwo kũrĩ maũndũ tũkĩte na matirakenia Ngai, tũgĩe na kahinda ga gũikara thĩ na kwĩyũria gũkũ tũgũthondeka atĩa, nĩgetha tũhote gũtwarana na Ngai witũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu magĩgĩtwarwo kũrĩa bũrũri wa ũkombo, bũrũri wa ũgeni, bũrũri wa Babylon. Ndiũĩ kana ũrĩ wathiĩ ũkageria gũikara kwene, ũrĩ wathiĩ umĩte gwaku ũkageria kũrara kwene at least thikũ ta igĩrĩ ũguo, wambe wone atĩrĩrĩ, mũthenya wa mbere nginya ndũracũnga, ũheirwo kũndũ nĩ ũkomire, nĩ warĩirwo wega, nĩ gũtheru, no ũrarara o ũkĩgarũra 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 gũgakĩa. Rũciũ rũrũ rũngĩ rĩ, wahota kũrara o kuo, ũkarara o ũkĩgarũra ũkĩgarũra gũgakĩa, ũkaya kuona niĩ nĩ ndokĩra, nĩ ndainũka gwitũ. Na kwanyu ũgĩkinya ũguo ona ndũrabatara gĩtanda, ũrathiĩ gĩtĩ-inĩ ũgacũnga, ũkerigwo ũkerigwo, ũkambĩrĩria kũrigwo kaĩ kũrathianga atĩa. Ciana ici hĩndĩ ĩrĩa ciarĩ kũrĩa bũrũri wa Babyloni, wa Babylon, maikarire kũu ũguo magĩthĩnĩka mũno, tondũ nĩ bũrũri wa ũgeni, tondũ nĩ mararirikana kũrĩa kwao, nĩ mararirikana rwĩmbo rũrĩa mainaga hĩndĩ ĩyo marĩ kũu. Ĩ tondũ rĩu marĩ andũ marĩ thĩ mũno na andũ magĩte nginya mwĩhoko. Hau tũgũthomaga rĩ, haratwĩra atĩrĩrĩ, maugaga rĩu mahĩndĩ maitũ nĩ momũ, kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ gĩthiru, na rĩu nĩ tũthengetio tũkeherio kũrĩa andũ-inĩ. Ũguo nĩguo maikaraga monete makĩinaga rwĩmbo rũrĩa tũinaga atĩrĩrĩ, by the rivers of there we sat and there we wept when we remembered Zion. Rĩu hĩndĩ ĩyo mararirikana kwao, rĩu nĩ ũrĩa mũndũ aririkanaga kwao. Ta rĩu nĩwona ona ciana icio ũrona mayuthi maya hĩndĩ ĩrĩa marĩ cukuru, ndũĩ makoragwo rĩmwe ta marĩ bũrũri wa ũgeni. Niĩ nĩ njikaraga nao, nĩ njũĩ kũrĩ kamwe ga gũkĩra kĩroko kĩmwe gakaririkana kũ, gakaririkana kwao, nginya akambĩrĩria kũria. Ĩkuona kamũndũ nĩ karoka na tũmaũndũ tũngĩ twa mwanya, atĩ anga maitho makwa nĩ marwaru, anga nĩ ndĩrarĩo nĩ igego, na igego rĩakwa rĩrutagĩrwo o thibitarĩ ĩrĩ Nairobi, ĩrĩ handũ ĩtagwo anga atĩa. Nũĩ arenda kũinũka kwao, ĩ tondũ rĩu kwao nĩ Nairobi. Rĩu arambĩrĩria kuga ni noho ingĩrutĩrwo, ndingĩrutĩrwo Karatina. Rĩu koguo no mũhaka mũciari ambe etwo, nĩgetha agĩre mwana athiĩ akamũrutithĩria igego kũ kwao. Nĩguo nginya acio a Isiraeli maikaraga hĩndĩ ĩyo marĩ kũu, magakĩrĩra, makagirĩka, makĩririkana kũrĩa kwarĩ kwao. No menye ona ũngĩcũthĩrĩria ũrĩa tũraikara bũrũri ũyũ witũ mũthenya wa ũmũthĩ, rĩmwe nĩ tũracokia meciria na thutha. Ũiguaga andũ makiuga, rĩu ta njiguaga andũ a biacara makiuga atĩrĩ, ĩ nĩ ũĩ kũrĩ hĩndĩ kwarĩ mbeca, ngarigwo ciĩkũ ciĩkũ, kũrĩ hĩndĩ kwarĩ mbeca. Ũkaigua andũ makiuga ũ nĩ mũĩ kũrĩ hĩndĩ twaikaraga twarĩaga wega, ngarigwo ĩna rĩu na no tũrarĩa ĩna rĩu. No rĩu nona rĩu kũrĩ maũndũ ta maya kũrĩ kũririkana na kũrĩa twĩkĩte atĩa na kũrĩa tumĩte, na makĩria angĩkorwo nĩ kwarĩ kũndũ kwega, no mwaka tũgaikaraga tũkĩririkanaga kũndũ kũrĩa kwarĩ kwega na nĩ twakĩũrĩirwo. Ciana cia Isiraeli rĩu hĩndĩ ĩyo ciarĩ kũu ciahanaga ũguo, na rĩu nĩ ciarĩ na thĩna mũingĩ, tondũ wa mbere matungataga andũ a Babylon, na magĩtungata andũ a Babylon nĩ marutithagio wĩra mũnene. Of course masters no mũhaka mangĩatha andũ na mamarutithie wĩra mũingĩ. Rĩu koguo andũ aya rĩ, nĩ marĩ na physical suffering, nĩ manogaga nginya mĩĩrĩ na makaiguaga ta maranoga nĩ mawĩra maya mararutĩra maratungatĩra aya marĩ gũkũ. Kwarĩ na ũhoro ũngĩ wa gũtukanĩrwo, andũ acio matukanĩirwo kĩwĩtĩkio, tondũ andũ aya a Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa matũraga kũrĩa kwao matũraga moete kanitha wa Jerusalem atĩ kũu nĩkuo Ngai akoragwo. Koguo rĩu wauma rĩu kũu rĩ, ũthiĩ kũndũ gũtarĩ kanitha wa Jerusalem rĩ, kũu Ngai akĩrĩ kuo? Kũu Ngai ndarĩ kuo. Koguo magĩtukanĩirwo, magakĩona matirĩ na ningĩ no macokagia meciria mathutha makiuga ona korwo no macoke kũrĩa rĩ, kanitha wao nĩ wathimindĩtwo nĩ andũ a Babylon, gũtiarĩ kĩndũ ta kanitha ũcio wao. Koguo matiamenyaga wĩtĩkio wao rĩ ũrũgamĩire ha. Magacoka ĩ nĩ ũndũ wa mathĩna macio makambĩrĩria kũrĩrĩra Ngai, makera makambĩrĩria kũũria atĩ Ngai witũ arĩ ona wĩhokeku? Is he still a faithful God? Rĩmwe Ngai nĩtũragera maũndũ ta macio ĩ, ũkona mũndũ nĩ aritũhĩirwo mũno nĩ ũtũũro nginya akambĩrĩria kwĩyũria ciũria atĩrĩrĩ, is God still a faithful God? Nĩ ũreyũria ciũria ta icio nginya ũmũthĩ andũ amwe, atĩ Ngai kweli no mwĩhokeku kana nĩ ehereire gĩtĩ-inĩ gĩake? Ngai arĩ kũ? Ngai arĩ kũ? Na nĩ ndĩramũcaria na ndiramuona. Rĩu gũgakĩgĩa maũndũ ta macio, makauga mahĩndĩ mao nĩ momĩtio na nĩ magĩte nginya mwĩhoko. Ihinda ta rĩu Ngai agagĩta Ezekiel. Ezekiel arĩ o ũngĩ nake warĩ o kũu exile o tao, koguo nĩ athĩnĩkaga o ũrĩa marathĩnĩka, agĩtuo akĩeherio kamwanya, agĩtuo mũnabii. Na koguo Ngai nĩ endaga kũhũthĩra Ezekiel nĩgetha arĩrie andũ arĩa, tondũ Jehova nĩ onaga atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo bũrũri ũcio warĩ mũkuũ, ĩ tondũ rĩu tondũ marĩ dry bones, marĩ akuũ, ona angĩkorwo nĩ mũkuũ rĩ, Ngai arĩ ona kĩoneki nĩ ũndũ wa andũ acio, arĩ ona kĩoneki atĩ no akamariũkia. So agĩta Ezekiel, na rĩrĩa amwĩtire akĩmũnyita, ĩragwo amũnyitire na guoko gwake, naguo roho wake mũtheru ũkĩoya Ezekiel ũkĩmũtwara kũu mũkuru ũcio wa mahĩndĩ makuũ. Niĩ ngoria atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũikarĩte haha ũguo, Mwathani agocwo, we ũnyitĩtwo nĩ roho ũrĩkũ ndagĩka ĩno? Nĩwona tũrĩ kanitha nĩtũnyitagwo nĩ maroho matiganĩte. Ĩ nĩũĩ no ũkorwo kanitha ũcio anyitĩtwo nĩ roho wa njukũ, ũcio anyitĩtwo nĩ roho wa ũiru, ũcio anyitĩtwo nĩ roho wa wĩtĩkio mũrikĩru mũno, ũcio nake anyitĩtwo nĩ roho wa rwĩmbo. Rĩu ona tũgakorwo rĩu tũrĩ andũ mekĩte atĩa? Rĩu we rĩ, ũnyitĩtwo nĩ roho ũrĩkũ? Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ gĩikaro gĩkĩ tũrĩ rĩ, nĩ roho ũrĩkũ ũkũnyitĩte? Ezekiel akĩnyitwo nĩ roho wa guoko kwa Ngai, agĩthiĩ agĩcerio mũkuru ũrĩa wa andũ arĩa makuĩte, mahĩndĩ makuũ, agĩcerio, agĩthiũrũrũkio, agĩthiũrũrũkio, akĩrora, akĩrora, akĩona mahĩndĩ macio momĩte, ta kuga maya ona ti maira, maya momĩte, matirĩ nyama, matirĩ ngothi, matirĩ nakũ. Maya ngwĩciria nĩ hĩndĩ marambĩrĩria nginya nĩ ta magũthiĩ ta mahĩndĩ mabuthaga kwanja, nĩ mabuthaga. Rĩu mahĩndĩ anga nĩ ta magũthiĩ kũbutha, hau nĩho makinyĩte. Rĩu koguo akerwo marore, onawe ũngĩrora mahĩndĩ macio cuarĩ rĩ, ũrio atĩrĩrĩ, maya mahĩndĩ rĩ, no macoke muoyo? Ezekiel akarigwo akuga atĩrĩrĩ, mahĩndĩ maya kweri no macoke muoyo? Mwathani agocwo, mahĩndĩ no macoke muoyo? Akarora akamenya atĩrĩrĩ, niĩ tondũ ndirĩ ndĩrakua ngoro na Ngai arĩ o wĩra-inĩ wake, niĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ, we nowe Jehova ũngĩmenya ka mahĩndĩ maya no macoke muoyo. Arĩ na wĩtĩkio, koguo agĩkiuga we nowe ũngĩmenya. Agĩkĩrwo atĩrĩrĩ, rathĩra mahĩndĩ maya macoke muoyo. Niĩ ngakũria na ngeyũria ũmũthĩ ũyũ maũndũ marĩa mang'ũmĩire na manjĩkĩrĩire hinya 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 rĩ, ingĩũrio atĩrĩrĩ, mahĩndĩ maya rĩ no macoke muoyo? Ũrio ũhiki ũcio ũgũtangĩte, ũgũtangĩte, ũrona ta ũngĩkua nginya ũrarigwo nginya nĩ atĩa ũgwĩka rĩ, ũrio na rĩu ũhiki ũyũ kweri no ũgũtũra ũyũ kana nĩ gũthira ũgũthira ũyũ? We rĩ ũngiuga atĩa? We Jehova nowe ũ, nowe ũĩ, ndĩkĩrĩ ona mwĩhoko ĩ nĩ ũgũgĩtũra ĩ, no ningĩ we Jehova rĩ towe ũkĩũĩ, nowe ũĩ. Ũgathiĩ ũkarora rĩngĩ nĩ mwana, ũkamũcũthĩrĩria ũkona nĩ akũribero, nĩ akũribero, ũkarigwo ũkorio na rĩu mwana ũyũ rĩ no arĩtoria, wagĩrĩire kuga atĩa? We Jehova rĩ nowe ũ, nowe ũĩ, tondũ we nowe ũĩ na nowe ũngĩhota kũgarũra maũndũ marĩkũ. Ũgacũthĩrĩria ũkona nginya ũrĩa mũraikarania, nĩ twerwo mayouth maya nĩ marathoma ũhoro wa relationships, ũrĩa magĩrĩire gũikarania nginya na aciari. Angĩ mahĩtanirie na aciari mariganwo kĩa biũ. Rĩmwe nginya mũndũ akira mũciari akeyũria atĩrĩrĩ, na rĩu ũyũ mwana rĩ, kũrĩ hĩndĩ tũkahotana tene na tene, kana nĩ mũndũ werwo akũnje mĩrigo athiĩ kũrĩa arathiĩ na ũrĩa ũngĩ eikarie. No nĩwona twerwo haha atĩ tũtigatige twana, twerwo tũtigatũtige. Rĩu rĩ, hau ũkauga atĩa? We Ngai nowe ũ, nowe ũĩ, relationship ĩno no ĩriũke, we Ngai nowe, nowe ũĩ. Rĩu nake, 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 nake Ezekiel rĩrĩa akĩrire Ngai ũguo, akĩrwo maya rathĩra, maya rathĩra, maya nĩ makuũ, maya nĩ momũ, no nĩ ũkũmarathĩra na nĩ ũkũmera mahĩndĩ maya ũmarĩrie atĩ we Jehova ta ũrĩa ũtũũraga muoya, we Jehova Ngai wa Jakubu, wa Isiraeli, wa Ibrahimu, ũrĩa wanaringa ciama, gĩkĩ ũringe maya mahĩndĩ macoke, macoke. Na nĩma agĩthiĩ. Ta wĩcirie na mũndũ angĩgũkora ũkĩambĩrĩria kwarĩria mahĩndĩ marĩ ma skeletons, atĩ nĩ mararĩria ũkĩmeraga macoke. Mũndũ ũrĩa ũngĩgũkora hau rĩ, nĩ akua wĩna kĩongo kĩega. Ũyũ nĩ ũhoro wa kuoya wĩtĩkio atĩ niĩ ndĩrerutĩra nĩ ngũmarĩria na nĩ magũcoka muoyo. Situation, the situation ĩrĩa ũngĩkorwo ũrĩ nĩyo nawe ũrerwo mũthenya wa ũmũthĩ, mĩarĩrie, mĩarĩrie ĩcoke muoyo, tondũ maũndũ marĩa monekaga ta marĩ hinya mũno mbere ya Ngai rĩ, mbere ya andũ rĩ, matirĩ hinya mbere ya Ngai, na Ngai gũtirĩ kĩndũ atangĩka atĩa, atangĩgarũrania. Rĩu nĩ ũrabatara gũkorwo na wĩtĩkio ũcio na spirit ĩyo ya atĩ ndahoya mahĩndĩ maya nĩ magũcokana, ndahoya rĩu thĩna ũyũ nĩ ũgwĩka atĩa, nĩ ũgũthira. Nĩ ngwĩtĩkia Ngai. Sara nĩ erirwo nĩ akũgĩa mwana ona ahĩtũkĩtie mĩaka, na akĩona kweri gũtirĩ ũndũ mũritũ harĩ Ngai, ũhoro ũcio nĩ ũgwĩka atĩa, nĩ ũkũhotekeka. Rĩu rekei ndĩmũhe karũgano kamwe nĩgetha mũmenye Ngai nĩ aragarũra maũndũ. Na nĩ Kenya nĩ gwĩkĩkĩte ũguo Kenya na gũkũ na gũkũ na gũkũ coast. Kana gagĩciarwo na kana gakĩambĩrĩria gũkũra na gakĩhingia nginya mĩaka rĩu karĩ mĩaka ta ĩrĩ ũguo rĩ, gatiragĩthiĩ na gũtembea na kũu nja na twana tũrĩa tũngĩ. Rĩu mũciari wakwa akonaga atĩrĩrĩ, kana gaka ona gagĩthiĩ gũtembea kũrĩa karatembea rĩ, karakinya handũ ĩ gakora gĩkĩngĩ ta kĩrĩa rĩ, kĩu gagatika. Ũngĩambĩrĩria gwĩciria atĩa wĩ mũciari? Kĩu nĩ karinga gagũthiaga na ũguo gagũthiaga gatinona tithe box ĩyo, gakaringa gakang'aũrania, gagũthiaga na gũkũ ĩ gatirona gĩtĩ kĩu gĩgakahĩnga, ningĩ gakawagwa, gagĩthiĩ na gũkũ gagakora irima rĩu gakaingĩra, ningĩ gakawagwa. Rĩu mũciari akarigagwo atĩrĩ, nĩkĩ kĩũru? Na rĩu nĩ ũrona gĩkĩ nĩ gĩtĩ, na rĩu nĩ ũrona ĩno nĩ box, na rĩu nĩ ũrona ĩno nĩ post. Nĩkĩ kĩratũma mwana ũyũ akagũaga o rĩrĩa atua agĩthiĩ na kũu ũguo? Mwathani agocwo. Rĩu nĩ akĩciririe nĩ akũmũtwara thibitarĩ, na rĩrĩa athire kũmũtwara thibitarĩ rĩ, nĩ akĩrorirwo na akĩrorwo nĩ marigĩtarĩ wega, akĩrwo atĩrĩrĩ, mwana ũyũ waku nĩ maitho marwaru harĩ na ndiũĩ kana nĩ membrain. Andũ othe thibitarĩ nĩ makũmenya ndeto icio wegega, no reke njuge harĩ na kĩu hena gĩ ta kind of a skin, I don't know, ĩkũrĩte harĩa igũrũ, koguo rĩ ĩrabatara gũthiĩ yũnũrwo nĩgetha mwana ũcio one wega, koguo ĩyo nĩ operation. Mũciari ũyũ agĩgakinya kũrĩa thibitarĩ, wa mbere agũtigĩte nginya mũtumia mũciĩ tondũ matingĩona tigiti, tondũ kuma kwao gũthiĩ kũrĩa mathiaga thibitarĩ rĩ, nuthu ya thabarĩ rĩ ũramba ũkoya boda, nuthu ya thabarĩ ĩrĩa ĩngĩ rĩ ũcoke woe ngari, ũgĩcoka gũkinya kũrĩa rĩ nĩ kũndũ kũraihu mũno. Rĩu koguo mũndũ no athire wika tondũ matihota, matirĩ na wĩra ũngĩ ũmaheaga mbeca tiga kũrĩmarĩma hanini hau mũciĩ-inĩ hao. Rĩu rĩrĩa matuire atuire gũthiĩ thibitarĩ akĩrwo agĩcoka mũciĩ rĩ, nĩwe nĩ areyũria ciũria, rĩu ndathiĩ kwĩra mũtumia atĩa? Rĩu ningĩ nĩ operation, operation ĩrenda ciringi 180,000. Rĩu ikuma kũ? Rĩu haha nĩ gũcuci mwana atuĩke mũtumumu kana mwana kana ithuĩ twage kũrĩa, nĩguo mũthuri onaga atuĩke mũtumumu kana twage kũrĩa. Haya, nake mũtumia rĩrĩa erirwo akĩmwĩra atĩrĩ, no amenya mwana ũyũ na ingĩmũnengera irio na thani ũguo, tamenya nĩ ahotaga kũmenya gĩkĩ nĩ gĩciko na akarũma ĩ ndakĩrĩ sawa, nĩ tũtige gũtinda tũthiĩte ĩ tũngĩtua gũthiĩ kũmũtwara ĩ maitho macio more kĩa biũ biũ. Atumia nĩ mwene tũrehaga mĩhĩnga rĩmwe na rĩmwe, atumia rĩmwe nĩ tũrehaga mĩhĩnga, tũkaroraga maũndũ na njĩra ĩngĩ. Rĩu tũkona bana nĩ agĩikare oro ũguo ĩ as long as nĩ arakĩhe irio rĩ, akĩthiĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere o hau. Ũmenye Ngai, Ngai arĩ tha na netwo nĩ aiguaga rĩ. Gũgĩũka andũ aya maheanaga free medical services, magĩgĩũka moka rĩ, magĩkĩona mwana ũrĩa na makĩona ũrĩa arabatarania na operation, na makiuga nĩ makũrũgamĩrĩra ũhoro wa gũtiriti mwana ũrĩkũ, mwana ũyũ. Na rĩu rĩrĩa mwana ũcio atwarirwo thibitarĩ, athire na akĩoperĩtwo rĩ, akĩambĩrĩria kuona na agĩũka kĩndũ ta thutha wa thikũ 3, ũhoro ũcio warĩ mũthiru. Mwana arateng'era kũu guothe na ndaragwa. Nginya kana kao rĩmwe magĩthiĩ cukuru rĩ, gagĩciria nĩ gakũmũgeria irima rĩngĩ, athiaga akagwa. Rĩu mathiĩ hau rĩ, ai gakĩona nĩ irima, gakiuga nĩ irima, no nĩ gacokire gakĩririkana haha ngũaga o mũthenya, gakiona haha noho ngũaga o mũthenya ngĩthiĩ thukuru, o mũthenya nĩ haha nĩ ndĩragwa, na rĩu ndikũgwa. Gagĩkena, gakĩrũgarũga, gagĩthiĩ ũguo. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai rĩ, gũtirĩ situation impossible for him, na Ngai nĩ ara restore. Ũgwĩciria nyina wa mwana ũcio aiguire atĩa? God is restoring kĩũndũ kĩrĩa ũrona kĩna hinya mũno, gĩthũkanĩte mũno, nginya kũu gwaku, nginya ona gũkũ kanitha-inĩ, tondũ ũhoro wa dry bones itirĩ o mĩciĩ gwitũ, nginya gũkũ kanitha the dry bones are there, the dry bones are there, tondũ rĩu rĩ waingĩra nginya mawĩra-inĩ rĩ, the dry bones are there. Wathiĩ kũrĩa tũrĩ nginya mabiacara-inĩ na ikundi-inĩ rĩ, the dry bones are there. Gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na mahĩndĩ na mahĩndĩ momũ. So agĩkĩrwo amarĩrie. Rĩu rĩrĩa amarĩirie, akĩmarathĩra, akĩmarathĩra rĩ, ambĩrĩirie kũigua inegene kũu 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 ũguo, mahĩndĩ makĩgũthana makĩgũthana, akĩambĩrĩria kũrigwo ũkaĩ mambĩrĩirie kwaria matarĩ marariũka. Rĩu nĩwona no hinya ũrabatara ũrũgame hau, tondũ ĩrĩrĩa mangĩkĩaria matarĩ nyama na matirĩ ngothi rĩ, macio marakwĩra nĩ mũndũ kana nĩ ghost? Ithe ti ũkorwo woete magũrũ maku wambĩte gwĩthara? Rĩu ningĩ nĩ ũgũcoka wĩcirie, ũcoke wone kana nĩ ma, kana matuĩkire mũndũ, kana matuĩkire kĩ. No Ezekiel nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ndorire, arũgamire o hau akĩrorera, akĩona rĩu nĩ iru nĩ rĩathiĩ harĩ mwene, kĩu nĩ kĩongo nĩ gĩathiĩ harĩ mwene, kũu nĩ kũgũrũ nĩ gwathiĩ, ikĩnyitana igĩthondeka mũndũ. Na ũmenye Jane ndathiaga harĩ Wambũi, ũmenye atĩrĩrĩ, rĩa Jane rĩathiaga harĩ Jane, rĩa Wambũi rĩathiaga harĩ rĩothe. Mahĩndĩ magĩcokana makĩona, agĩcoka Ngai akĩambĩrĩria kũrehe nyama thĩinĩ wa mahĩndĩ macio, mahĩndĩ makĩanjia kũgĩa nyama. Rĩu mambĩrĩria kuonania dalili cia gũtuĩka mũndũ. Aikaikarĩte akĩrehe ngothi ĩgĩũka akĩhumbĩra mahĩndĩ maya. Rĩu ũcio mũndũ woka. No rĩu kũrĩ na thĩna, mũndũ ũyũ no mũkuũ, ndarĩ muoyo, ndarĩ muoyo. Rĩu gũkũ ũrĩa gwathiĩ rĩ, no mĩĩrĩ mĩtheri ĩkomete kũndũ gũkũ, na rĩu ndĩraria ndĩreka ndĩrĩ muoyo, ikarĩte atĩa? Rĩu Ngai akĩrora akĩona, na nĩwe nĩ ũndũ ũcio wa Isiraeli endaga kũmonia atĩrĩrĩ, ona no ndĩmũcokerie, no ndĩmũcokerie mũtũrĩre wanyu, no ningĩ rĩ, no mũrabatara gũkorwo mwĩna life. No mũhaka mũmenye niĩ ta Ngai wanyu. Akamwĩra nĩ ngwĩka ũguo nĩgetha mũmenye niĩ ndĩ Ngai wanyu. Na nĩwe noguo situations iroka, tuoka tuoka nĩ mĩrimũ, tuoka nĩ kĩ, wona rĩrĩa tuoka twathondekwo, ithuĩ tũgathondeka nĩ ũguo tũkaiganĩra, tũrerwo that is not enough. Ithuĩ rĩu tũrĩ o gũcokanio twacokanio, no tũtirĩ muoyo. Rĩu agĩkĩũka ningĩ o harĩa Ezekiel rĩngĩ, o harĩa harĩ mahĩndĩ marĩa na mwĩrĩ ĩyo rĩ, thiĩ ũmarĩrie rĩngĩ, thiĩ ũmarathĩre, thiĩ ũmathe mathe mathe na wathe huho kuma mĩena na mĩena, nĩgetha ciũke ciambĩrĩrie gwĩkĩra mĩoyo thĩinĩ wa mĩĩrĩ ĩno. Na nĩ ma huho kuma mĩena na mĩena, those are now the spirits. Spirits igĩũka ikĩambĩrĩria gwĩkĩra mahĩndĩ muoyo, na mahĩndĩ makĩrũgama, na mahĩndĩ makĩambĩrĩria gũtuĩka a great army of God, makĩambĩrĩria gũtuĩka andũ a gũtungata Ngai. Rĩu Aisiraeli makĩambĩrĩria gũtuĩka andũ a gwĩka atĩa? A gũtungata Ngai. Rĩu tũrerwo atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa tũngĩhoya na twĩtie maũndũ in the spirit of God, Ngai nĩ ambagĩrĩria gũcenjia maũndũ, no mage gwĩkĩka hau hau. Rĩu toguo wahoete thĩinĩ wa kĩambĩrĩria kĩa mwaka rĩ, kũrĩ maũndũ nginya ndagĩka ĩno ũtarĩ ũramona na maitho, ndũrĩ ũramona. Mwathani agocwo. Ndũkĩnjĩke ũguo. Mwathani agocwo. Thengiũ, tũrĩ o hamwe. Ndũrĩ ũrona maũndũ macio, no ũrĩ ona wĩtĩkio atĩ maũndũ macio no magwĩka atĩa? No magũkinyanĩra. Ndũrĩ na ndũgũte wĩtĩkio, ũgũikara o ta Ezekiel, atĩ ona mahĩndĩ momĩte, wĩtĩkio ũrĩ oho, maya mahĩndĩ no matũre rĩngĩ. Kĩũndũ kĩu ũrahoera no gĩgũtuĩkĩka, kĩũndũ kĩu no gĩgwĩkĩka. Ikara o harĩa na wĩtĩkio, rũmia wĩtĩkio waku, nĩgetha kĩũndũ gĩkĩ kĩrĩ lifeless in your life nĩ gĩkũgĩa na life, na nĩ ũkũhota kũrũgama wega, ũrũgame thĩinĩ wa Mwathani. Ona kanitha, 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 maũndũ marĩa maroneka ta makuĩte, tũrũgamĩte o ũguo, ndũĩ kanitha ona no ũmenye rĩrĩa kanitha ũrĩ muoyo na kanitha rĩrĩa ũrĩkĩte atĩa, ũkuĩte. Rĩrĩa tuoka gũkũ rĩ, by the way, no tũmenyaga, is the church alive, is the church dead? Ta rĩu ũmũthĩ nĩ twacanjamũka, nĩ twacanjamũka, nĩ tũrerwo atĩa? Rĩu nĩ tũrabatara ũndũ, ũrabatara ũmenye ũyũ nĩ kanitha ũrĩ muo, nĩ kanitha ũrĩ muoyo. Kwĩna muoyo wĩkĩrĩtwo, ũrekĩrwo thĩinĩ wa kanitha, revival in the church. Na no mũhaka ona ithuĩ nginya mĩciĩ-inĩ itũ twĩkĩre muoyo ũcio. Twathiĩ kũrĩa mawĩra marutaga, twĩkĩre muoyo ũcio. Akorwo nĩ biacara na nĩ ũronire nĩ ta ũrahinga rĩ, he ndũgakue ngoro, ndũgakue ngoro. Can these bones live? Ĩno biacara nĩ ĩgũtũra, ĩno biacara ĩgũtũra na ĩkũre na nĩ ĩgatherema, na andũ nĩ makauga wega na ũtugi wa Ngai, makaheana example. Nawe taririkana nyina ng'ania rĩrĩa mani abiricikĩte, akĩonekaga rĩu ũyũ nĩ gũthira arathira, na rĩu nĩwe ũyũ ũrũgamĩte, ũrũgamĩte rĩngĩ. Nĩ tondũ kĩ? Ngai aratũgeria kũu o kahinda oro kanini, acoke atũmbe, acoke atũrũgamie, atũrũgamie wega thĩinĩ wa spirit yake, na nĩ getha tũhote ona ithuĩ kwĩruta kwaragĩria maũndũ marĩa makuĩte. Ũrerwo atĩrĩrĩ, mahĩndĩ makuũ nĩ maiguaga, mahĩndĩ makuũ nĩ maiguaga. Dead bones here, na nĩkĩo rĩrĩa mararĩrio nĩ maraigua na nĩ mararespond. Ona rĩu situation ĩrĩa ĩkuĩte, mĩarĩrie, nĩ ĩkũigua na nĩ ĩkũrespond. Only that now it is a process. See the way God uses a process. Akambĩrĩria akaiga mahĩndĩ haha, makambĩrĩria gũcoka na ihĩndĩ hayo hayo, makambĩrĩria kũgĩa nyama, makambĩrĩria kũgĩa ngothi, makambĩrĩria kũgĩa mĩhũmũ. Rũu nĩ rũgendo rũraihu ũguo, to nginya ũndũ ũrĩa ũrona nĩ ũkũritũhĩire atĩ ũhinge na rũciũ. Ndũ ithuĩ twendaga kĩ? Twahoya haha na haha rĩ, in the next 10 minutes, one hakuhĩ ũrore Ngai thaa ũguo, ũmwĩre in the next 10 minutes ũndũ ũyũ ũkorwo ũrĩ mũhingu. Rĩu ti ũguo Ngai arutaga wĩra, nĩ rũgendo, rũgendo, ikinya gwa ikinya, nginya ũndũ ũcio ũgakinyanĩra. Ũndũ ũrĩa ũrĩho nĩ atĩrĩrĩ, ndũgũkua ngoro. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa wakinya hau rĩ, nĩ ũrĩkoragwo ũrĩ mũndũ ũikarĩte ahana tarĩ na roho, na roho mwerũ. Roho mwerũ nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩiguaga wĩna hinya mũingĩ mũno, ĩ tondũ nĩ ũramenya atĩrĩ, it's not the end. Ona angĩkorwo nĩ njũkĩrĩirwo nĩ mũrimũ rĩ, this is not the end. Ona ingĩkorwo mũciĩ wakwa nĩ ũhanire ta ũikarire atĩa rĩ, ndaiguire mũndũ ũngĩ akiuga, "Ũyũ nĩ ũthire segemnege." Niĩ ndinamenya atĩa araugaga. Ũngĩkorwo mũciĩ ũcio ũikarire o ũikarĩte rĩ, ndũgakue ngoro. Angĩkorwo maũndũ marĩa makũrigicĩirie nĩ maikarĩte ũrĩa maikarĩte rĩ, ndũgakue ngoro. Nĩ tondũ rĩrĩ, there is a process in which God is coming to restore you. We cũthĩrĩria Mwathani. Tũrerwo, fix your eyes on Jesus. So hĩndĩ ĩrĩa ũkũhota gũ-fix maitho maku harĩ Mwathani, no wetereire, na no ũikarĩte wetereire atĩ Ngai nĩ wagũgwĩkĩra ũndũ kĩ? Ũndũ mwerũ. Ĩtiguo? Ngai arĩ o hau wetereire. Ngai e haha. Gũtũrathima ithuothe, andũ aitũ nĩ tũhoe tũheo. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Na ũmenye ũguo nĩguo twetereire ta kanitha. Tũkĩte ũmũthĩ tondũ o mũndũ o mũndũ nĩ arenda kũheo hinya mwerũ kaĩria karĩa araigua. Gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo mũigua mũthecaga, ndũkahenio. Gũtirĩ mũndũ igana kwa igana, ona gũtirĩ kanitha igana kwa igana, ona gũtirĩ institution igana kwa igana. Harĩ o handũ harĩa hekaga atĩ hatigaraga. Hau nĩho tũretereire Mwathani o mũndũ o mũndũ oke atũhe hinya mwerũ, tondũ Ngai arenda ithuothe tũkorwo tũrĩ muoyo. Ngai ndarenda andũ makuĩte, arenda andũ othe, andũ othe makorwo marĩ muoyo. Ĩkorwo ta kanitha ũyũ ithuothe tũkorwo tũrĩ kĩ, nĩgetha Ngai arĩ igũrũ atũrora agakena, tondũ aracũthĩria akona ciũmbe, an army of the Lord. Nĩ arona andũ a kũmũtungata, nĩ arona andũ marĩ na gĩkeno, nĩ arona andũ marauga ũhoro wake makenete. Kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩa Ngai atũcũthĩria arĩ igũrũ, nĩgetha akahota gũtwĩkĩra maũndũ. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu nĩ mĩhũmũ nĩ yacoka, andũ nĩ aya, nĩ ndathondeka army. Akĩmwĩra, na rĩu nĩ ngũhingũra graves. Kũrĩ maũndũ tũkoragwo ithuĩ twĩikĩtie o ithuĩ enyewe, ona ti Ngai ũkoragwo atũikĩtie, nĩ ithuĩ enyewe twĩikagia. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ mũndũ ũkamwĩra eke ũndũ agakwĩra ndingĩhota, niĩ itangĩkĩhota. Na nĩ ma nĩ etĩkĩtie ndangĩho. Icio nĩcio self-imposed limitations. Maũndũ ũngĩhota no nĩ watuire macio ndũngĩhota. Akorwo nĩ atumia kũrĩ tũmaũndũ tangĩ tũngĩ ũguo tũkwĩrwo twĩke tũkamĩka, macio makĩrĩ maũndũ ma arũme. Ithuĩ tũtagĩkaga maũndũ ta macio. Ona gũkĩrĩ mũndũ ũrũme ũrerwo eke ũndũ akauga haiya, macio makĩrĩ maũndũ ma atumia. Ithuĩ tũtagĩkaga maũndũ ta macio. Self-imposed limitations. Mũndũ Ngai ombĩte mũndũ atĩ gũtirĩ ũndũ mũndũ atangĩka, na gũtirĩ ũndũ mũndũ atangĩhota gwĩka, nĩgetha ũgaikaraga na gĩkeno gĩake hĩndĩ ĩrĩa ũratũra thĩinĩ wa mũhuro wa. Akauga nĩ ngũhingũra mbĩrĩra icio nĩgetha mĩĩrĩ ĩyo yothe yume ĩhote gũtũra rĩngĩ. Na Ngai nĩma nĩ acokire gwĩka ũguo thutha mũtheri thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya Israelites, akĩhingũra mbĩrĩra. Na rĩu ona Ngai ũmũthĩ ũyũ, o ũcio Ngai warĩ harĩa kĩambĩrĩria, nowe Ngai ũrĩ ho nginya ũmũthĩ, na nginya ũmũthĩ no arĩhingũra, nĩ arahingũra mbĩrĩra icio iria tũrĩ ndagĩka ĩno, nĩgetha tũhote gũtũra rĩngĩ, na tũhote kũmwĩhoka, na tũhote gwĩka ta ũrĩa we endaga. Rĩu nĩ arahingũra, nĩ arahingũra. Ngwĩraga andũ a gĩthũngũ atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩthiĩ na kũrĩa Trans-Saharan Desert rĩ, ũkĩmenye Ngai nĩ arahingũra na nĩ aragarũra rĩ. Ũrĩ waigua Trans-Saharan kurĩte mbura? Ĩ nĩ wĩrĩ kwĩna ngirini? Trans-Saharan Desert. Gugu, gugu. Gwakĩna ngirini in history of mankind. Gũtirĩ kwagĩa. Rĩu kwĩnayo. Kai, kai, nĩ Ngai, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ twetereire Ngai agarũra? The impossible, a God of the impossible. Ngai nĩ aragarũra kĩ? Marĩa tũrona ta marĩ maritũ. Ndũ thiĩ na kũrĩa mwena wa Middle East, kũndũ gũtũraga kwĩ desert. Ndakwĩra rĩu nĩ ngirini, kwĩna tũngirini tũroneka. Kaĩ kũrĩ na Ngai ũngĩ twetereire? Twetereire Ngai ũrĩkũ? Angĩkorwo tũtirona ũcio Ngai ũragarũra nginya thĩ yatũrĩte yũmĩte ĩkagarũrũka. Ndũthiĩ Kieni, ona ndũthiĩ na gũkũ na Rumoro. Wone ũrĩa mĩgũnda rĩu ĩthakarĩte. Andũ othe rĩu marĩ ihenya-inĩ, marorete mĩena ĩrĩkũ? Kũrĩa nĩkuo andũ maragũra. Ũũ nĩ ũrĩa andũ maragũra atĩ nĩ mĩgũnda. Kũu ndũĩ mĩgũnda yereketio oro ũguo. Ĩ tondũ tũragĩthiaga kũgũra twakĩrwo atĩrĩrĩ, ndũkĩgũre kamũgũnda ai, tũgakiuga atĩrĩrĩ, ai, gũkũ ona ingĩheo burĩ. Gũkũ niĩ ndingĩgwatĩra. Ndakwĩra rĩu mateng'erete kuo rĩu ona ti mũgũnda, rĩu nĩ plot mũndũ arakĩenderio kuo. Nĩkĩ kakĩ ũtarĩ na Ngai ũragarũra maũndũ? Ngai ũragarũra maũndũ, ndũthiĩ kuo wone mĩciĩ andũ makire na mũndũ augaga niĩ ndingĩikara kĩ, niĩ ndirahĩa nĩ riũa, niĩ ngũkĩhĩa nĩ riũa atĩa? Na rĩu ũmũthĩ ũyũ, ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa maikarĩte kũu makũndĩ mekũndĩ, niĩ ona ndingĩmera maikarĩte mekũndĩrĩire kũu. Rĩu ũgakĩona atĩrĩrĩ, ũyũ ti Ngai ũragarũra maũndũ. Ona marĩa mangĩ tũtarahota kwarĩrĩria haha rĩ, thĩ Ngai twarakĩgarũra. Koguo Ngai ndakomete, Ngai arĩ wĩra-inĩ, na Ngai nĩ aroka gũtũgarũrĩra marĩa mothe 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 tũngĩmwĩnengera, tũngĩhoya nĩ akũrĩkia kũgarũra maũndũ macio. No mũno no mũhaka tũkorwo na wĩtĩkio na kũnyitwo nĩ guoko gwake na spirit yake yake. May the spirit of the Lord. Amen. May the spirit of the Lord come down. May the spirit of the Lord from heaven come down. May the spirit of the Lord come down. May the power of the Lord come down. Amen. May the power of the Lord come down. May the power of the Lord from heaven come down. May the power of the Lord come down. May the healing of the Lord come down. Amen. May the healing of the Lord come down. May the healing of the Lord from heavens come down. May the healing of the Lord come down. Kũrĩkĩrĩria na hau twathoma thĩinĩ wa Peter, na rĩu ngũhathoma na Gĩthũngũ nĩ ũndũ nĩ aratwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani atĩ shaitani nĩ arorũra gũkũ agĩcangacangaga nĩ ũndũ wa gũka gũtũraga ngoro, nĩ ũndũ wa gũka gũtũtua kĩndũ gĩtarĩ, na nĩ erutanĩirie mũno. Na rĩrĩa tũngĩciria andũ magũthikĩrĩria ũguo shaitani arauga, ithuĩ nĩ tũkũgwa na nĩ tũkũremwo nĩ gũthiĩ rũgendo. Tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, twĩhocie hau harĩ Mwathani ũyũ o ũcio ũrĩtũrũgamia, atĩ tũgũthĩnĩka o kwa ihinda inini, tũcoke atũrũgamie na atũhande wega. Ũguo nĩguo Peter arauga at, and the God of all grace, who called you to eternal glory in Christ, after you have suffered a little while, will himself restore you and make you strong, firm and steadfast. Ũguo nĩguo Peter aratwĩra. Koguo tũtikagĩe na guoya, tũtigetigĩre, kũrĩ na Ngai thutha wa kwenyenyio nĩ agũtũrũgamia na nĩ agũtũma tũgĩe na hinya rĩngĩ, nĩ agũtũhe hinya, hinya mwerũ, nĩgetha rũgendo rũrũ rwa thĩ ona rwa igũrũ rũtũhũthĩre. Nĩ ngwenda tũine ta icigo igĩrĩ ũguo cia rwĩmbo rũrĩa tũinaga, rũrĩa rũinagwo, ũnyite na guoko njikarage nawe, ũnyite na guoko njikarage nawe, ndĩkuĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo, njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe, nĩgetha ũndeithie kũhotana. Mwathani nĩnjoherie, ndũkandiga, na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ, ũhithe o harĩa thũita nginyona, ndũngĩona ũru ũhithe. Angĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa matũmaga rĩmwe tũrwo nĩ hinya, rĩu tũkaremwo nĩ gwĩtiria maũndũ marĩa maratũreherera. Na niĩ nĩ njũĩ ndirĩ hinya. Mwathani wa gwĩtirĩrĩria nditi cia shaitani na thuti cia mwĩrĩ na wendo warata na mĩago ya thĩ ĩno ĩtarĩ bata. Mwathani, nĩnjũĩ ndũkandiga, na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ. Ũhithe o harĩa ũitangĩnyona, ũngĩona ũru no ũhithe. Rĩu twarĩkia rũgendo rũrũ rwa thĩ no tũgakenanĩra nĩ twatũria ĩ. Ĩĩ, twarĩkia gũkinya mũciĩ ũcio wa igũrũ, shaitani ndagacoka gũthĩnia rĩngĩ. Baba nĩakahĩmbĩria na moko merĩ, ahurũkie wendo-inĩ wake. Mwathani, nĩnjũĩ ndũkandiga, na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ. Ũhithe o harĩa thũ ĩtangĩnyona, ũngĩona ũru no ũhithe. Rwĩmbo nĩ ihoya na nĩ njĩra ĩmwe ya kũingata caitani agathiĩ biũ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa wona ta warigicĩrio nĩ maũndũ ma kũritũra, ũkera Mwathani akũhithe, ũngĩona ũru aikare akũhithĩte nĩgetha ũrũgame thutha wa maũndũ macio mothe. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Awa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ ndaria kiugo ta ũrĩa ũkwendete njarie. Ndakoya Mwathani atĩ kiugo kĩu kĩahĩtũka wĩtĩkĩre gũikara ũkĩgĩthera handũ ũhande mbeũ thĩinĩ wa ngoro citũ, na rĩrĩa rĩothe tũngĩkĩbatara, Mwathani, ũgakĩrurumũkia, ũgakĩriũkia, gĩgatwĩkĩra hinya nginya rĩrĩa tũkũgera moritũ. Mwathani, ũgatũhe hinya mwerũ, na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo ndahoya ona ndacokia ngatho. Amen. Tũmũhũrĩre ikaruhi wega. Mwarathimwo, nĩ mwarathimwo. Niĩ hakwa nĩ ndarathimwo na nĩ ndamenya atĩ twĩmenye nĩguo tũhote gũkinya mũciĩ kĩ ũcio wa igũrũ. Mwathani agocwo. Kĩhinda-inĩ gĩkĩ nĩ